Riri meharĩria ma ũkũngũĩri wa mambura ma thiguku mambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. Munene wa borithi Japeth Ya Koome niaikiirie Akenya ritana rĩa kuingiririka na guthingata mawatho ma barabara-inĩ nigwo gũteithĩrĩria kunyihia mitino, guku akiuga rũhonge rwa maabitha a borithi nĩrũgacirithĩtio nĩguo gũkinyanĩria thayũ barabara-inĩ. The National Police Service remains supportive of the ongoing joint efforts with the other government agencies such as National Transport and Safety Authority, NTSA, and the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, to ensure that safety and sanity prevails on our roads. Akiruta ndumiriri yake munene uyu wa borithi augite ati mitino mingi yumanaga na sector ya bodaboda iria augite ni magutabania mucemanio nao niguo gwetha kihonia guku akiuria madereva kwiyamũrania na ũhũthĩri wa ndũgũgio niguo kunyihia mitino ya barabara-inĩ. There's a serious problem in that area. Actually, these fatalities, most of the lives lost is in the bodaboda industry. Sasa kusaliwa kwa Yesu ni kukunywa pombe tu. And that is, these colleagues will tell you, we are seeing increase in murder cases kwa sababu ya ulevi. We are drinking too much. Accidents again kwa sababu ya ulevi. Naguo ungumania wa maabitha a borithi barabara-inĩ ũkĩmenyeka gũtherema na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Koome nĩaugĩte nĩmanyitane na rũhonge rwa kũrũa na ungumania nĩruo EACC nĩguo kũhukia ciĩko ici. Guku akiuga nĩorĩtie maabitha a borithi kũiganĩra na kĩrĩa monaga. This exchange of money with the officers will have to stop. And you remember, was it last week? I asked my officers to live within their means. We have not. Na kũringana na ndumiriri yake, munene wa borithi augĩte atĩ nyambo cia barabara nĩiteithagĩrĩria hanene harĩ gũtheremia ũgitĩri barabara-inĩ, kuona gũkinyanĩria na rĩu harĩ mogwati magirĩrĩirio ta gũtambũrwo kwa nduthuki, ũndũ ũrĩa ũtũgĩirie na njĩra nene. There is another one where we have intercepted explosives. Recently, we had explosives from a neighboring country, but they were intercepted at a roadblock. A vehicle was stopped, search was carried out, and we were able to intercept that arsenal and effect arrests. Nao ene ngari kĩũmbe arĩa maracihũthĩra ũkuui-inĩ wa mũingĩ nĩmarutĩirwo mũkana wa gwethanwo nao na gũikio ngono, kuna nĩ maraiga mĩoyo ya athii haceke nĩ ũndũ wa wagi wa kwanza. Wale wote wako kwa hayo, uko na gari yako ya kutumia yako binafsi na familia yako, umepeleka kwa matatu, tutashika wewe, you'll be inconvenienced, tutapeleka kwa kotini. There's no option. Na ni wega